Mwathani rogocwo. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩra gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na twĩ live. Karibuni sana arĩa mũkĩhingũrĩire thimũ cianyu kana mĩtambo nĩgetha tũgwatanĩre hamwe gĩthomo-inĩ kĩa Gĩkũyũ kĩa Ebenezer. Ngai nĩ mwega na tũigĩte wega. Gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ wa 2020. Nĩ mwaka mwega nĩ tondũ tũrĩ muoyo na Mwathani atũigĩte wega na agatũiga na riri wake, na nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani he kiugo kĩhũthĩkaga na gĩthweri kiugaga kũhifadhi, nĩ atũigĩte wega. Ũrĩa mũndũ angĩhingũra nyama aige fridge kana aige freezer January na ndĩnunge, Mwathani arogocwo. Ona gwĩ kũhiũ atĩa nja, ũngĩiga nyama freezer ndĩthũkaga. Ũguo nĩ no toguo Mwathani atũigĩte ithagu-inĩ rĩake, atĩ ona gũkũ nja kũrũrĩte atĩa, ithuĩ tũti ũru tũrona. Koguo Bwana ametuhifadhi kana atũigĩte wega. Ona mũrimũ ũcio ũrokĩte ũgoka na ũgakua andũ angĩ, na andũ angĩ makarwara na matirĩ mahona, Mwathani atũigĩte wega. Koguo twĩna ngatho twĩ mbere yake na tũraraha wega wa Ngai na twakena nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo e mwena witũ. Koguo arĩa mwĩ gũkũ kanitha-inĩ, karibuni sana na muge Ngai atĩ nĩ amwĩkĩte wega, na tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe Ngai nĩgetha twanjĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa Ebenezer. Ngai mũtũra muoyo, nĩ tuoka mbere yaku twĩna ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera ona gũtũria na maitho maku marĩ tha. Mwaka nĩ twanjirie twĩ hamwe Mwathani, na ũgĩtũkua na ũgĩtũriĩra, na Mwathani ũgĩtũmenyerera nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Twĩna ngatho nĩ tondũ nĩ tumagaraga na tũgacoka, nĩ tũrĩaga irio Mwathani ingĩ cingĩtũthũkia na tũtirwaraga, tũkũnyua indo ingĩ Mwathani cingĩtũthũkia na tũtitwarora Ngai. Twĩna ngatho. Nĩ tũtindanagia na andũ angĩ mangĩtũgera ngero na Mwathani tũthiĩ twagerwo ngero. Nĩ ũtũraga mĩtoka Mwathani, na andũ angĩ makoragwo magĩtwara mĩtoka Mwathani, angĩ makoragwo marĩ arĩu na angĩ marĩ arwaru, no gũtirĩ ũgwati tũkoragwo tũkĩona nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Nĩ ũmenyereire ciana citũ, ũkamenyerera arĩa tũciarĩirwo nao, ũkamenyerera athuri aitũ na atumia aitũ ona aciari aitũ, ona wandugu na wandara nĩ ũmamenyereire. Arĩa tũtindanagia nao nĩ ũmamenyagĩrĩra Ngai, na twĩna ngatho. Nĩ ũtũhete thayũ thĩinĩ witũ, ona gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twĩna ngatho. O rĩngĩ Mwathani nĩ tũrenda gũkumia na kũgoca rĩtwa rĩaku. Ti itherũ wĩ mũtugi na wĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ ũthiĩte na mbere ona kũgitĩra kanitha waku mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na andũ aku Ngai. Ti tondũ wa wega na ũtugi witũ Ngai, no nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ũngĩtũrora Mwathani, tũririkanagia ũthingu witũ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ maku, no twĩhokaga wega waku Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ wega waku ũcio Mwathani wokire kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na mahinda maya nĩmo tũraririkana ona gũcoka kwa Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ wokire nĩgetha tũkagaya muoyo. Nĩ wokire Mwathani nĩgetha twĩtanio hamwe nawe. Nĩ wokire nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũgũka mbere yaku tũgoka tũtarĩ na kĩndũ twĩtigĩirie Ngai, tũkĩmenyaga atĩ nĩ ũtũthurĩte. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwĩtĩkĩria ũkaga maitho-inĩ maku Ngai, na tũgakũheagĩra mabataro mothe maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ twĩ mbere yaku mahinda maya. Cemania na mabataro mothe maitũ. Maũndũ marĩa mothe maratũtanga nĩ tũngĩmaneana kũrĩ we. Maũndũ marĩa mothe tũretigĩra nĩ tũngĩmambararia kũrĩ we. Maũndũ marĩa mothe maritũhĩire andũ aku Mwathani nĩ tũngĩmarehe kũrĩ we Ngai. Ona maũndũ marĩa mothe tũretigĩra mwaka ũyũ ũroka kana matukũ maroka me mbere yaku Ngai. Marũmbũiye Ngai Jesu mwega. Ona aciari aitũ, ona Mwathani, ona bamĩrĩ citũ Mwathani, ona koguo tũtindaga Mwathani rũmbũiya andũ acio Ngai, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmarũmbũiya. Nĩ tondũ tũkwĩhokete Ngai, thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio. Tũkĩanjia service ĩno ũmũthĩ Ngai, thiĩ na mbere na gũtũkirĩra na maitho maku marĩ tha. Thiĩ na mbere na mbere na gũtũrora na maitho maku marĩ tha. Thiĩ na mbere na Mwathani gũtũhingũrĩra matũ maku marĩ tha, nĩgetha tũgĩgũkaĩra ũkahingũra matũ maku ona gũtũigua ona ũgatwĩtĩka. Ona ningĩ Mwathani maũndũ tũngĩka magĩkwo kũringana na ũrĩa tũngĩenda twĩke Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani arĩa othe mathikĩrĩria mangĩkorwo mena hinya waku wa roho waku, nĩgetha maigue maũndũ tu o marĩa wa magĩrĩirwo kũigua, no matikaigue maũndũ matagĩrĩire ona tũkĩaria. Ĩtĩkĩra Mwathani arĩa othe mokĩte na maũndũ mamaritũhĩire mainũke me, kana tũkĩrĩkia marĩkie Mwathani mahũthĩirwo nĩ maũndũ, nĩ tondũ nĩ mekũigua Mwathani wamehereria mũrigo ũcio Ngai. Nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ, ningĩ nĩwe ithe witũ, wĩ mũkũũri witũ, na wĩ Ngai witũ, we mũtũra muoyo. Nĩ twaneana moko-inĩ maku tũkembire tũrĩ hamwe na ithuĩ, twĩkembĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ona ngwatanĩro ĩno Mwathani mĩrathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani tũhona tũcokie ngatho. Amen. Haleluya. Nĩ ngũthoma ciugo nyinyi thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 62. Isaia 62 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa kũrĩrĩra Zayuni-rĩ, ndigatumia kanua o na kana ndigithie gũtetera Jerusalemu, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wakuo wa ũthingu ũkoimbũka ware ta ũtheri, naguo ũhoro wakuo wa kũhonokania woneke ta tawa ũrĩa wakanaga mũno. Nacio ndũrĩrĩ nĩikona ũthingu waku, o nao athamaki othe mone riri waku, nawe wone o nawe ũcoke gwĩtagwo rĩĩtwa rĩngĩ rĩerũ, o rĩrĩa rĩkagwetwo na kanua ka Jehova. Ningĩ nĩũgatuĩka ta tanji ya ũthaka ĩnyitĩtwo na guoko kwa Jehova, o na ũhaane ta thũmbĩ ya ũthamaki ĩnyitĩtwo na guoko kwa Ngai waku. We nawe-rĩ, ndũgacoka gwĩtwo mũtirike, o kana bũrũri waku wĩtwo mũkira ihooru, no rĩrĩ, ũrĩĩtagwo Hefiziba, naguo bũrũri waku nĩũgetagwo Beula, nĩgũkorwo Jehova nĩagakenio nĩwe, naguo bũrũri waku nĩũgatuĩka o ta mũhiki ũrĩa ũhikĩtio. Mwathani arogocwo. Ciugo icio nĩ ciugo cia goro na cituĩkaga cia kũhingio nĩ tondũ wa Mwathani Jesu gũka. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani akinya handũ nĩ agarũraga maũndũ mothe. Mũndũ ũrarĩ na ihoru akagĩa na gĩkeno. Mwathani arogocwo. Kũndũ gũtaraciaraga gũkanjia gũciara. Kĩndũ kĩrarĩ kĩmene gĩkendeka. Haleluya. Akagarũranio. Koguo haha 62 hatuĩkaga ha kũhinga nĩ tondũ wa gũka kwa Mwathani Jesu. Na mahinda maya ma Dithemba kana kĩmĩ kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ, tũraririkana gũcoka kana gũka kwa Mwathani Jesu ũrĩa wokire nĩgetha tu tũtuĩke a kwendeka kana gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Na twĩtĩkĩrĩkaga ti tondũ tũrĩ ega mũno gũkĩra arĩa angĩ, no twĩtĩkĩrĩkaga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo. Mũndũ arĩa maikarĩte kanitha-inĩ ũyũ nĩ mari no maririkane rabii ũmwe wokaga kanitha-inĩ ũyũ na agatũhunjĩria, no nĩ athire Washington. Nĩ ahunjĩirie mũthenya ũmwe na nĩ njĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ okaga gũcera gwakwa. Na akanjĩra nĩ Mũyahudi, no nĩ aheire kiugo kĩmwe kĩandeithirie mũno na kĩndeithagia, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jehova athure Isiraeli nĩ gĩkĩ kĩmwe tu, no ririkane atĩ ũngĩkorwo nĩ wĩ Ayahudi nĩ ũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma njuge icigo ici. Ayahudi nĩ andũ oru oru oru. Ayahudi nĩ andũ meyendete biũ. Ayahudi matirĩ tha, Ayahudi matirĩ ngatho, Ayahudi nĩ ũru, gũtirĩ ũndũ matangĩka. No Mwathani aigaga atĩrĩrĩ, nĩ thurĩte kĩ Mũyahudi nĩguo nabii andirikanie atĩrĩrĩ, ũyũ no athure kĩndũ kĩu kĩũru ũguo rĩ, nawe ndũrĩ mũũru ũguo rĩ, nĩkĩ gĩtũma wĩigue atĩ ndũngĩendeka maitho-inĩ ma Ngai? Nĩkĩo Mwathani athire agĩthura andũ acio, tondũ nĩ andũ nginya wameciria ũkarĩo nĩ mũtwe. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo Mwathani athire akĩmathura, akũria atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo no ũthure kĩndũ ta gĩkĩ rĩ, ĩ we nawe, we nawe. Noguo nĩguo ndĩrenda ũikare ũgĩciragia hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo, nĩgetha ũmenye atĩ wega wa Ngai ndũrĩ mĩhaka na ndũrĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Koguo tũkĩambĩrĩria service ĩno ya ũmũthĩ, igua atĩ o harĩa ũrĩ wĩ mwendeku nĩ Jehova, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkweherania na wega wa Ngai, tondũ angĩkorwo ndwarĩ na wendo nĩ Ngai rĩ, nĩ we nawe. Tarora maũndũ marĩa mekagwo na ona raiti na ona bũrũri ũcio wa Isiraeli, nĩ maũndũ marĩa magigire kaingĩ mwĩrĩ, no Mwathani aiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmathurĩte. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ kĩndũ gĩthure Jehova rĩ, ndũkae gũkĩorota. Haleluya, haleluya. Ĩ ndũkae kũmorota. Koguo rekei gĩtũme atĩ gĩtũ twĩhokete na twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai ũririkanaga andũ ake. Mahinda maya nĩ ngwenda kũririkania andũ atĩ nĩ twambagia gĩthomo gĩtũ kĩambagĩrĩria thaa 5 na gĩa gĩthũngũ gĩkarĩka thaa 6, na nĩtũkoragwo na gĩthomo kĩngĩ gĩa gĩthomo gĩa gĩkũyũ kuma thaa 7 nginya thaa 8. Koguo andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ mangĩingĩra mĩtambo-inĩ nĩmegũtũigua o kiumia kiumia kuma thaa 7 nginya thaa 8. Na nĩtũkoragwo na ciarĩndi witũ ũrĩa tũtongoragia wĩtagwo Wangatia, na nĩngũmwĩka mweke gaka nĩgetha ahingũre na ageithie andũ nĩgetha tũigue tũnyitanyite ũgeni. Koguo Wangatia ũkorwo wĩ hakuhĩ, karibu sana nĩgetha ũnyite andũ ũgeni nĩgetha njoke thiĩ na mbere. Karibu sana Wangatia. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Twageithĩka. Ndĩmwĩre atĩ ndĩ mwega, atũrĩte thigũkũ njega, Ngai nĩ atũrathimĩte. Na athiĩte agĩtuonagia atĩ nĩwe hinya. Ona nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũciarĩrwo gakenge, tondũ nĩ gaciarirwo rĩu no kũririkana tũririkanaga, na agĩcoka akĩneneha, akĩhonia andũ mĩrimũ, na akĩringĩra andũ ciama ciarĩ nyingĩ, nĩgetha mamenye nĩwe Ngai, na agĩthiĩ agĩtiga twĩra twendanage o ta ũrĩa mendanĩte na Awa, atĩ na ithuĩ nĩguo atwendete. Rĩu wendo ũcio wakĩrĩ mũnene, na rĩu na ithuĩ twendanage, na ona niĩ nĩ ndĩmwendete hĩndĩ ya kũmũigua, na ngaigua ciugo mũgĩkĩarĩria andũ na ruga ĩrĩa mangĩigua, na mũgacoka mũkaririkana atĩ kũrĩ angĩ mataiguaga ĩyo ĩngĩ ningĩ rĩu ningĩ tũgathondeka gĩthomo kĩngĩ, na mũkĩheana kahinda kau kega ga gũkĩraga andũ karibu. Nĩ njokagia ngatho na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kũririkana kũririkana arĩa angĩ matakĩigua ruga ĩno. Na rĩu ihinda rĩrĩ ndĩmwĩre atĩ Jesũ no Mwathani, na mũkĩigue mwĩgũri ithe wanyu mũno. Twĩkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa thaa 8, gĩkũrĩka thaa 8, tũgĩkĩambĩrĩria rĩu thaa 7, na tũgĩthiĩ na mbere, na atungatĩri aingĩ magĩkĩihũrĩra andũ kiugo kĩa Ngai, na ndĩmwĩre niĩ nĩ ngenete nĩ gũciarĩrwo gakenge, na ngamenya ũhoro ũcio. Tene twagũraga nguo njerũ, na gweterera kũrĩa wega, no nĩ ndacokire kũmenya atĩ holiday ĩyo yekĩrirwo nĩ ũndũ wa Mwathani gũciarwo, nĩgetha tũkagĩa na muoyo na tũgĩe naguo mũno. Na rĩu nĩ atũire o gĩtĩ-inĩ, na nĩ atũraga o atũteithagia rĩu ũguo, tondũ ndatũtigire o ũguo, nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru. Rĩu atwĩrĩte e hamwe na ithuĩ, na nĩ aheirwo wathani wothe wa igũrũ na wa gũkũ thĩ, na agĩtwĩra tũthiĩ tũkahunjĩrie andũ arĩa angĩ, twamenya mũndũ akamenyithia ũcio ũngĩ, nĩgetha ta ũrĩa twĩranagĩra kũrĩa ndagĩtarĩ marĩra rĩega, kwĩ hĩndĩ kũrakinyĩte hĩndĩ ya kwĩranĩrwo ndagĩtarĩ gũthiĩ hĩndĩ kũrĩa India. Rĩu andũ na wa Ngai meranĩre arĩa mahonanagia ngoro kũrĩa marĩ nĩ thĩinĩ wa Jesũ. Jesũ nĩwe mũhonania wa ngoro, na nĩaheirwo wathani wothe wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa mahinda mothe, kana nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, na nĩguo rwĩmbo tũkũina hamwe na ithuĩ, nĩgetha andũ othe maigue atĩ o mũndũ nĩ akeneire ũhoro ũcio. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, na rwĩmbo rũrĩ namba 37. Namba 37 rwa kĩroho. Tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, Nĩrirĩirie maũndũ Ehokeku maitũraga maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ igũrũ metereire arĩa makwamĩrĩria kumbũra Mwathani ũrĩa wamamĩrĩirie rĩrĩa na maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo Ithuĩ mwana matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ Gĩacira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriana 22 mehumbĩte ũthingu na marekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ rũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoya mambatĩte ma ngoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Tũkĩũĩ nĩ tũkĩhotaga thutha wa gĩthomo nĩ tũrutaga ngatho citũ na rĩu arĩa maragĩthomete ona mĩciĩ-inĩ nĩ mũkĩmenya nĩ tũkĩheanaga ona ngatho cia gakenge tondũ ona rĩrĩa tũgũgĩthiĩ holiday na ciana rĩrĩ megũkĩririkana ona rĩngĩ nĩ tũthiaga holiday ya nyina wa Kariũki na gũciarwo ithe nĩ tũgĩthiaga moko materie taici Aca. Andũ matikĩmenya ũhoro ũcio nĩgetha Amen. Nĩ tondũ tũrĩ o hamwe nake gũtirĩ kũndũ athiĩte tũrĩ o nake nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru na nĩ ithuĩ thigari ciake hĩndĩ ĩno na tũhunjĩrie andũ arĩa angĩ ũhoro ũcio. Mwathani arocwo Amen. Mũtungati roho na nenehe. Amen. Thengiũ mũno Wangati hana wanja wĩra ũkũrathima na gwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ wega nĩ tondũ tũigua rĩu tũnyitĩtwo ũgeni na thengiũ nĩ tondũ ona acio matũthikĩrĩria ona acio matũkiragĩra oro ũguo ona kũrĩa twatondoira kũrĩa tũkaigua ta tũkũgoma nĩ mũtũkiragĩrĩria. Rĩu thengiũ mũno nĩ mahinda ma kũruta nĩ tũĩ mahinda maya kanitha witũ nĩ he wĩra ũrathiĩ na mbere kuo na ikĩo tũtarĩ kuo mahinda maya na wona warĩka nĩ tũgũcoka na wona twacoka kuo maũndũ maya matuĩkaga kanitha-inĩ no mũhaka tũrĩthiaga na mbere na kũmeka nĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani endaga. Koguo arĩa maheanĩte nĩ tondũ Ngai nĩ amarathimĩte. Tũheanaga na njĩra nyingĩ no ũheane na thimũ na Cash App. Ũngĩthiĩ korwo thimũ yaku nĩ ĩrĩ Cash App no ũthiĩ wĩkĩre dollar sign EGW2 na wandĩka dollar sign EGW2 nĩ ũkuona rĩtwa rĩa Beth Lewis rĩoka nĩ tondũ ũcio nĩwe pastor ũrĩa wanjĩrĩirie Beth K Lewis. Nĩ cigũkinya akaunti-inĩ ya kanitha cithiaga kwĩ akaunti ya pastor cithiaga church account na ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mũtambo ũrĩa wĩtagwo PayPal no ũheane na PayPal at paypal.me/Ebenezer77 na no wandĩke ceki na ũmĩtũme na nĩ ithandũkũ rĩa bũthita kana ũmĩtũme na bũthita na ithandũkũ itũ nĩ bũthita nĩ Ebenezer Grace Worship Center 918 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236 na no ũheane baribari ũngĩkorwo wĩna baribari no wĩte pasta kana ũnjĩte na ũngĩenda gwĩka ũguo maũndũ macio mothe nĩ megũkinyĩrĩra treasurer witũ na mbeca icio nĩ cigũkinyĩrĩra athuri othe a kanitha arĩa magaga mbeca nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Koguo karibuni sana na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima arĩa meharĩirie kũruta ona ũngĩkorwo wĩ mũciĩ nyita thimũ wa wikia mbeca na wĩtĩkanie na niĩ atĩ Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ nĩ ũkũrathima na atĩ kiu waheana nĩ ũkĩrathima. Nĩ tondũ Ngai no amũkũmenyereire ũgeka maũndũ macio mothe wĩkĩte. Ĩĩ haya nĩ ndirikanagia andũ atĩ andũ nĩ mathiaga nĩ manjagia thukuru andũ ciana nyingĩ mũno na ciana iria nyingĩ ona makĩria njũgĩ ona itirĩkagia thukuru. Ũkeigua atĩ nĩkĩ gĩatũma marige kũrĩkia thukuru, nĩ tondũ he maũndũ rĩngĩ ihĩngĩca cirokire ciratũma andũ acio marege kũrĩkia thukuru, ũguo matirĩ matigraduataga kana makaheo certificate, we ũkaheo certificate na ũgathiĩ na mbere na ũkona wĩra. Na maita maingĩ tũthiaga handũ tũgakinya tũkona tarĩ wega witũ kana ũgĩ witũ kana hinya witũ ũtũkinyĩtie handũ harĩkũ hau, no ti wega witũ kana ũgĩ witũ kana anything to do with us, no nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana ũgokĩririkana tu nĩ wega wa Ngai. Angĩ manjagia mabiacara, mabiacara mangĩ moka makaiywo kana magatuo gwatuo ũtukũ. Angĩ makanjia matatũ, matatũ ingĩ cigathiĩ cikagaragara na yaku ndĩrĩ yagaragara. Mwathani arogocwo. Ti tondũ wĩ mũgĩ kana ndereba waku nĩ mwega mũno nĩ gũtwara, aca. Kĩrĩa gĩatũmire ndereba waku ĩrege kũringa thwariga kana nyamũ ya gĩthaka na ngari yaku ĩthire nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo reke ihinda rĩrĩa tũkoragwo tũraheana tũririkane wega wa Ngai nĩguo tũkinyĩtie handũ haha. Na tũkĩheana tũkorwo tũkĩririkana atĩ nĩ Ngai twera kũmũririkania tondũ nĩ watũheire ithuĩ gũtikĩrĩ twĩtigĩirie. Na wona tondũ wona na nĩ tondũ nĩ ũĩ gũtikĩrĩ twĩtigĩirie, ona kĩrĩa twatigia mĩhuko-inĩ itũ kana makũmbĩ maitũ kĩrathime nĩ tondũ nĩwe tũrathimĩte, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Reke tũhoe nĩ mĩtũrwa mĩhũthi. Ngai mwega we ũheanaga indo ciothe njega, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete indo ciothe njega cia mũtũrĩre. Nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũrathima na meciria mega na ngoro njega ona mĩĩrĩ mĩega ona mawĩra mega ona mabiacara mega. Tũgatindanagia na andũ angĩ magĩtũgera ngero na tũtionaga ũndũ Mwathani wa gũtũma tũigue guoya kana tũigue Mwathani twĩna ihoru, nĩ tondũ Mwathani ũthiaga na mbere na gũtũrathima Ngai, na ũkanyita andũ acio magĩtũgera ngero kana indo icio igĩtũgera ngero. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte mawĩra maitũ, ũkarathima customer aitũ ona client aitũ ona arĩa Mwathani matwandĩkĩte, Mwathani ũgatũma Mwathani ithuĩ twendeke maitho-inĩ mao. Nĩ twacokia ngatho. Na Mwathani nĩ tũheire indo nyingĩ mũno Ngai, na ũgatũhe meciria mega na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkahota kumagaraga o mũthenya tũgacoka. Ciana citũ itirwaraga na nĩkĩo tũhotaga gũthiĩ wĩra o mũthenya tũkaga gũtinda nacio Ngai. Aciari aitũ matirwaraga na nĩkĩo tũhotaga gwĩka maũndũ macio mothe, tondũ tũtindaga tũkĩmarũmbũiya tondũ we nĩ ũmarũmbũyagia. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wa kũrũmbũiya andũ maũndũ macio mothe. Thiĩ na mbere na gũtuĩka wega na tũgũtũrathima. Na indo ici Mwathani imwe twaruta, ũrocirathima, na ũrorathima Mwathani wĩra wa moko maitũ. Rĩrĩa cikũruta Mwathani, ũrotũma ndũmĩrĩri yaku ĩthereme thĩ yothe, na rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa gwĩtigĩrwo. Ona arĩa Mwathani megũcirutithia wĩra marathime tu. Ona kũrĩa guothe ciaima, ũrokũrathima. Mawĩra macio Mwathani andũ aku marutaga, ũromarathima. Na twacokia ngatho na twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũkĩheana iheo citũ, nĩ tũkũina rwĩmbo rugaga twarehe manja. Mwathani arogocwo. Oh, nĩ mũkũruta rwĩmbo? Ĩĩ, nĩ mũkũruta rwĩmbo rũngĩ, reke tũine rwĩmbo rũu. Ndikwenda ndikwenda tũhĩngĩcanie. Ĩĩ, na tũkũina bata wanyu, na tũtanaina bata wanyu ndĩmũririkanie atĩ hwaĩ-inĩ thaa igĩrĩ nĩ tũkoragwo na mahoya o kiumia o kiumia thaa igĩrĩ tũkoragwo na mahoya ma kũhoera ciana citũ, na na mũthenya ningĩ wa kerĩ kana Jumaine nĩ tũkoragwo na mahoya mangĩ thaa igĩrĩ o thimũ-inĩ. Na ũngĩenda kũingĩra mahoya-inĩ macio no ũnjĩte kana wĩte pastor kana ũmwe witũ, na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũngĩingĩra mahoya-inĩ macio. Na mũthenya wa gatatũ thaa igĩrĩ na nuthu kanitha nĩ ĩgomanaga mũtambo-inĩ nĩgetha tũgakorwo tũkĩhoya hamwe na tũkanyitanĩra maũndũ marĩa mothe Ngai atũhete nĩgetha tũkagocithia rĩtwa rĩake. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na mbere na rwĩmbo rũu, na ũngĩtwĩra no tũine hamwe nĩgetha Mwathani nĩ njiguaga angĩ mekũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya. Ndakũgajĩkĩra hinya nduĩke mwana waku. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Jesu nĩwe mũhonokia wa arĩa makwĩhokete. Andũ enya nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Ndeithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Theria Jesũ ngoro yakwa na thakame ĩyo yaku. Na ũnjiyũrie Mwathani na ũhoreri waku. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Mwathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra. Nĩngwenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku. Onanie, onanie, ũndathime onanie. Mwathani rogocwo rekei tuone tũgatuĩke Ngai Mwathani tũkiugo kiugo gĩaku gĩkĩrĩ muoyo tũingĩre ngoro citũ nĩgetha tũkĩigue ona kĩone handũ gũika thĩinĩ witũ ona kĩrute wĩra ũrĩa Mwathani ũgĩathĩrĩirie kĩrute nĩgetha ũrĩtũ rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Athima ndungata yaku na kĩaria kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo na Mwathani ndungata ĩno yaku ĩkĩaria reke tũtuĩke kuona no ndungata no tuone nĩ mũgambo waku Mwathani ũraria ũgereire harĩ we. Ndio Yesu Kristo anacokia ngatho. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe mũkĩte haha na arĩa maingĩra mũtambo-inĩ. Ngai witũ aromũrathima tũkĩnyitanĩra kiugo gĩake. Amen. Amen. Na rĩu ti ndĩraina rwĩmbo rwa kĩroho namba 403. Na rĩu ti niĩ nĩ mwathani wakwa, mũhei thayũ ũkaiyũra ngoro, ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa, kĩeha nĩ kĩingata nĩ gĩkeno, rĩu rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia, na ndotha ciaku ikahea muoyo, koguo nĩ ndĩtheragia hingo ciothe, ndikanahoteke ndĩ mbara-inĩ, nguo ya kĩgera nowe ũka nguo ya kĩgera nowe ũkaumba, tanji ya thahabu humbwo mũtwe, gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene njikarĩrio, mathagu na mĩena yothe ĩyo, nyamũ ciothe ciĩ muoyo nyamũ iria ciothe i muoyo nĩ ikerwo, thiũrũrũkĩriai mũhotani ũyũ, ũtaigana kũhoteka nĩ mbara, kuma ituri ciothe ciothe cia thĩ, tũrumbeta na macoro ikauo, kabi ya thahabu humbwe mũtwe, araika magaterũraga thũmbĩ. Rwĩmbo rũrũ rwarũrĩtwo mũno nĩkĩo mũrona ngĩhĩtia. Kĩheo kĩrĩa njĩrĩgagĩrĩra Gũtirĩ mũndũ ũkagiria heo, koguo ngĩremera ũgĩ wa nduma, o nginya mwathani wakwa goka, oka nĩagatũma ndiganĩrwo nĩ mbara na maithori ndanarĩra, igenyo nene na maheni maingĩ, na irumi nyingĩ numagwo tũhũ, othe twanaria na tũkanyua nao, na tũkarara tũgĩthekania, tũkahungura kĩrugũ-inĩ kĩmwe. Makangana moige ũyũ ti witũ, makangana moige ũyũ tũtimũĩ, morie Yunani mũmũigĩire kĩ, moe kĩandĩki na irũa mandĩke, moige ndoĩkaine ti mũgũkũ. Anyway, rwĩmbo rũgarũrĩtwo ngwĩciria itiratwarana. Mwathani nĩ mwega, nĩ ndacokia ngatho. Ũndũ nĩ atĩ nĩ atĩ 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 niĩ ndĩ mũthure nawe wĩ ũthurĩtwo, na nĩguo twerwo, na tũthurĩtwo nĩgetha mũthenya ũmwe tũgakorwo thamaki-inĩ, na nĩgetha tũkaheo thũmbĩ. Na ihinda rĩu arĩ na arĩa ithe witũ nĩ gũkinya rĩrakinya na nĩ rĩkuhĩrĩirie mũno. Ngai witũ arotũteithia gũgĩikara ta kiugo gĩake. Mwathani agocwo. Ĩĩ nĩ wega nĩ kũmuona inyuĩ, ndirakĩmuona arĩa mekĩra, no ndĩrona aya me haha. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ mwaka nĩ gũthira ũrathira, ĩno nĩyo Sunday ya mũico ya mwaka. Koguo kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũgakorwo twĩ January. Mwathani agocwo. Na koguo tondũ tũgakorwo twĩ January, nĩ ngũhoya, nĩ ngwĩhoya atĩ o ũmwe witũ tũikare tũkĩmenyaga atĩ nĩ mahinda tũhetwo nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũracerehekeire Christmas, na ngwĩhoka inyuothe nĩ mũracerehekeire wega, na andũ othe nĩ maraikarire wega mategũthiĩ kũgwatania corona. Rĩu nĩkĩo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ. Mwathani aroheo ũgoci. Haleluya. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Message ĩrĩa ndĩnayo kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ ĩroiga thutha wa gĩkeno gĩa Christmas, thutha wa gĩkeno kĩa mũthenya wa gũciarwo kwa Jesu. Ithuothe nĩ tũrakenire na tũrathoma, na nĩ kwĩragwo nĩ cũcũ watwĩra tũririkane Jesu ti gakenge, Jesu nĩ mũthamaki, nĩ aciarirwo, nĩ okire. Tũririkanaga gũciarwo, no nĩ aciarirwo na agĩũka na agĩtuĩka na agĩthiĩ na agĩcoka, aracoka arĩ mũthamaki. Mwathani arogocwo. Koguo maũndũ marĩa andũ mekaga gũthiĩ atĩ twathiĩ gũkomia gakenge mũharatĩ-inĩ, tũtiĩkaga ũguo, tondũ ũguo ĩyo ti oma ya kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ rĩrĩa tũreka birthday, mũndũ nderagwo acokio gatanda-inĩ karĩa akomaga nĩ nyina, nĩgetha ĩ ũguo ũguo maũndũ ta macio. Koguo ithuĩ nĩ tũmenyaga kĩrĩa tũraria igũrũ rĩakĩo. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 2, na ngwambĩrĩria kamũhari ka 8. Nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena yothe, magĩĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩa tondũ riri tondũ rĩrĩ, ndĩmũreheire ũhoro mwega na wĩ gĩkeno kĩnene, ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe, nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, kĩrĩa na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio tama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Na o kahinda kau rĩ, hamwe na mũraika ũcio hagĩkĩonwo hagĩa na o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ, gĩtutu kĩnene, makĩgooca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ na igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehemu tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩgĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ. Na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirio ũndũ wa kana kau. Nao andũ othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ ũndũ nĩ arĩithi acio. Nowe Mariamu agĩikara agĩkĩra maũndũ macio mothe, agĩikara agĩikara na maũndũ macio mothe akĩmacũranagia ngoro yake. Nao arĩithi acio makĩhũndũka makĩgoocaga Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire, o ta ũrĩa merĩtwo. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twarathima rĩtwa rĩaku itheru, nĩ twaiga nĩ wega. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wĩ mũthingu ona wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Ndahoya atĩ kiugo gĩaku ngĩkĩaria, mũthamaki, ũharũrũkie maguta merũ, Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũcoke kũigua kiugo gĩaku ta ũrĩa ũrenda tũkĩigue, Mwathani. Nao andũ arĩa othe mathikĩrĩirie, Ngai, nĩ ndamaneana moko-inĩ maku, ũrotuĩka kũmarathima na kũmeka wega. Ngai, hũthĩra meciria makwa ona kanua gakwa, Ngai, nacio ciugo cia kanua gakwa, Ngai, na matarania ma hakiri ciakwa, Jehova, irotuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ngĩrũgama mbere yaku, Ngai, ndĩronyiha, nowe mwene ũcoke kũneneha. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Twaigua kiugo kĩa Jesu atĩ arĩithi aya nĩ kũrĩithia marĩithagia mbũri ciao, magacirora, na kwarĩ ũtukũ. Arĩithi aya, o ũrĩa mamenyerete kũrĩithagia mbũri, mathiĩte gũcirĩithia na matieciragia ũtukũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũtukũ wa mwanya gũkĩra motukũ marĩa mangĩ mothe manakorwo kuo. No rĩrĩa marĩithagia, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ hagĩũka mũraika, na mũraika ũcio gũgĩũka ũtheri mũnene, nao magĩtigĩra, tondũ angĩkorwo nĩ mũgũkĩte na kuma na ũtukũ, no ĩcirie ũrĩa ũtheri ũcio wamathereirie. Kwarĩ ũtheri mũnene mũno na nginya onao magĩtigĩra. No rĩrĩ, na atĩ riri ũkĩmarigicĩria othe, nao makĩrwo, tigai kũmaka, nĩ tondũ nĩ tũmũreheire ũhoro mwega, na ũhoro ũcio nĩ wa Mwathani Jesu. Na o ndagĩka ĩyo rĩrĩa maheagwo ndeto icio, twaigua atĩ gũkĩoneka araika angĩ gĩtutu magĩũka, makĩrũgama na araika aya makĩina rwĩmbo rũrĩa makĩinaga, ũhoro wa ũrĩa ithuothe tũinaga. Ona nĩ ndirikana nĩ twainaga atĩ ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ. Andũ othe nĩ tũĩ rwĩmbo rũu. Koguo makĩigua ndeto icio na makĩheo gĩtũmi gĩacio. Na rĩrĩa mũraika athire, makĩrana, nĩ tũthiĩi tũkone ndeto ici ciĩkĩkĩte, ndeto nene ũũ. Moigire ũguo nĩ tondũ ndeto icio nĩ kũhinga kwahingire ũrĩa kwarathĩtwo nĩ mũnabii Isaya. Koguo rĩ, makĩoya magũrũ magĩthiĩ nginya Bethlehemu, magĩthiĩ magĩkora kana harĩa gakometio, na makĩona Mariamu ona nyina, magĩkĩinamĩrĩra na makĩhoya na magĩcokeria Ngai ngatho. Na rĩu rĩ, nĩ twaigua atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa mathiaga, kana rĩrĩa mathire macokeria Ngai ngatho na makena, nĩ mahunjanĩirie kana nĩ meranire ndeto iria merirwo, iria mahetwo nĩ mũraika. Ndeto icio nĩ meranire ũhoro, nĩ maugire ũhoro wacio na andũ arĩa maiguaga. Twaigua kiugo kĩa Ngai gĩkiuga atĩ andũ arĩa maiguire ndeto icio nĩ kũmaka mamakire ona makĩgegeara. No twaigua kiugo kĩmwe atĩ Mariamu ndeto icio we nĩ gũciĩkĩra aciĩkĩrire, aciĩkĩrire ngoro-inĩ yake. Andũ arĩa angĩ makĩgega na makĩaria marĩa maũndũ marĩa maririe, Mariamu agĩthokioya ndeto icio, agĩciĩkĩra thĩinĩ wa ngoro yake na agĩciĩciria. Tũngĩthoma kamwari ga 17, nĩguo twaigua atĩ Mariamu ndeto icio agĩciĩkĩra ngoro-inĩ yake, maũndũ macio mothe akĩmecũranagia. Ecũranagia atĩa? Mariamu ecũranagia tondũ mũririkane ona akĩgĩa ya mwana ũyũ nĩarĩirio nĩ mũraika. Nĩarĩirio nĩ mũraika igũrũ rĩa mwana ũrĩa akagĩa nake. Na akĩrwo atĩ we nĩagakorwo na ndeto ihana ta itimũ rĩrĩkambeca ngoro yake. Koguo rĩ, Mariamu rĩrĩa andũ marakena, rĩrĩa andũ maratheka, rĩrĩa andũ maraigua wega, we maũndũ maya nĩ kũmecũrania aramecũrania. Nĩ tondũ nĩ aramenya ũyũ aciara nũ. Nĩ aramenya atĩ ũyũ ndanoka ũgatuĩka mwana wake matũre nake makũranĩre nake. Agĩire mwana akĩmenyaga agĩa na mwana ũgũcoka akue na amũtige kana agakorwo ndekũhota gũtũrania nake. Akĩambĩrĩria gwĩcũrania. Na ndeto iria iratũma ningĩ ona Mariamu ecũranie mũno rĩ, andũ aya rĩrĩa moka manĩrĩra ndeto ici, rĩu to o maigua mena Juthubu. Ndeto ici ciaiguo rĩu nĩ andũ othe arĩa mamathikagĩrĩria. Andũ arĩa othe mamathikagĩrĩria nĩ maigua ndeto ici. Na ũhoro wa kwĩrwo atĩ kana gaka nĩ mũthamaki, ũririkane mũthamaki wa ũtanaciarwo, ona ndeto icio nayo no ikũgerie. Mũthamaki atuĩka nĩ mũthamaki na aciarĩrwo mũharatĩ. Mũthamaki agagũthiĩ gũciarwo gwa ũthamaki. Na kwĩna mũthamaki ũrĩa ũthamakaga bũrũri ũcio. Rĩu rĩ, aya nĩ mecoka nĩ mathiĩ. Na kiugo kĩu gĩa gwĩcũrania nĩ atĩrĩrĩ, Mariamu ona no ageciria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, ingĩmũgitĩra atĩa? Nĩ atĩa ingĩhota kũmũgitĩra kuma kwĩ Herode? Rĩrĩa Herode arĩigua mwana ũyũ nĩ mũciare rĩ, kana mwana ũyũ nũ rĩ, arĩka atĩa? Koguo ndeto icio ikĩambĩrĩria gũthumbũra Mariamu. Na akarigwo mwana wake gũkarigĩrĩria atĩa. Na hĩndĩ ĩyo na tũngĩthiĩ tũthome naguo ningĩ Mathayo 2, twambĩrĩrie kamũhari ka 1 rĩ. Mathayo 2 kamũhari ka 1 roiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aciarĩirwo bũrũri Bethlehemu itũũra-inĩ rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, hagĩũka andũ ogĩ a njata Jerusalemu moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo e mũthamaki wa Yahudi rĩ, arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro na nĩtũkĩte tũmũinamĩrĩre na tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Rĩu rĩ, andũ aya ogĩ a njata rĩ, nĩmoka, no rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, maraiga nĩ njata monire. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ njata ĩno nĩyo mona na nĩgetha mamĩrũmĩrĩra, nĩgetha ĩmatware kũrĩa mwana aciarĩirwo. No makinya handũ, makinya Jerusalemu, magĩciria kũu nĩkuo mwana angĩciarwo. Magĩciria tondũ kũu nĩkuo ũthamaki-inĩ, nĩkuo mwana egũciarwo. Koguo magĩtiga gũcũthĩrĩria njata, magĩtonya kwa mũthamaki. Nĩgetha mecirĩtie mwana nĩkuo egũciarwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nawe nĩ maũndũ maigana tuonaga tũgeciria njĩra ĩrĩa Ngai aragerera aratũgereria tiyo, reke tuone gacĩra kangĩ karĩa kara ndiũĩ kũ make sense gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ, karĩa kangĩturwo kagwĩtĩkĩrĩka, tũrore gacĩra kangĩtĩkĩrĩka, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩaria woneke ta wĩ mũgũrũki. Rĩu koguo ũgakĩona kaba ũcarie gacĩra karĩa ũngĩra andũ na andũ metĩkĩre. Koguo andũ aya magĩtiga gũthiĩ Bethlehemu, tondũ mũkũririkana ona mũtũmwo makĩũria atĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma Bethlehemu. Koguo onakorwo njata ĩkũmatongoragia Bethlehemu, makĩigua atĩrĩrĩ, kũrĩa kũngĩciarwo mũthamaki nĩ Jerusalemu, na koguo nĩkuo tũgũthiĩ. Magĩtigana na njata, magĩtiga gũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire, magĩthiĩ makĩrũmĩrĩra ũgĩ wao na meciria mao. Tũigua andũ aya marĩ ogĩ mũno, marĩ ogĩ a njata, na nĩkĩo marathoma, nĩkĩo marahota gũthoma nginya njata ici, nĩkĩo maramenya ũrĩa njata ĩroiga, na nĩkĩo marahota gũthiĩ na nĩgetha magathome. Na rĩu rĩ, andũ arĩa ogĩ kana arĩa mohĩgĩrĩire Bibilia metĩkĩtie atĩrĩrĩ, atĩ ogĩ aya njata rĩ, moimĩte Babuloni. Na no tũririkane nginya hĩndĩ ya Danieli ũrĩa andũ acio kwarĩ na ndũgĩ. Rĩu rĩ, moimĩte Babuloni, na andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ no nginya makorwo marĩ njiarwa cia andũ a Yahudi arĩa manyitĩtwo mateka makarutwo kuma kuma Jerusalemu magatwarwo Babiloni. O ta ũrĩa tũĩ atĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ matũrire Babiloni mataigana kũinũka. Koguo andũ aingĩ meciragia rĩu rũu nĩ rũciaro rwa andũ acio a Babilo a Ayahudi arĩa matwarĩtwo Babiloni. Na rĩu rĩ, mĩaka mĩingĩ Jesu atanaciarwo. Na rĩu rĩ, Babiloni, itũũra rĩrĩa inene rĩa Babiloni kana rĩtagwo Babylonian, nĩ itũũra rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwĩtagwo Euphrates, na nĩkuo gwĩtagwo Iraki ũmũthĩ. Kũu nĩkuo gwĩtagwo Iraki, Babiloni nĩkuo gwĩtagwo Iraki ũmũthĩ. Na koguo angĩkorwo ũguo nĩ marĩ, andũ acio mathire mairo 600 nĩcio mathire. Na arĩa angĩ na nginya na andũ angĩ nao magetĩkia kwaya gũkorwo nĩ kũrĩa gwĩtagwo Persia, na Persia nakuo ũmũthĩ tũgwĩtaga Irani. Na angĩkorwo moimĩte Irani, nakuo kwarĩ mairo 800 cio nĩcio mathire. Na tondũ nĩ ũkĩ gũtiakĩrĩ ngari ta rĩu, koguo nĩ mairo mũgũtũra mũthiaga rũgendo karũgendo karaihu we. Koguo mwana ona aciarwo macoka gũkinya kũu mwana ũcio anenehete. Na rĩu rĩ, arĩithi aya rĩ, arĩithi aya mbũri rĩ, maguũrĩrio nĩ Ngai marĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ. Mwathani arogocwo atĩ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Maguũrĩrio marĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno, maguũrĩrio nĩ Ngai. Na aya rĩ, ona matinathoma njata tondũ ona matingĩmenya gũcithoma. Mwathani agocwo. Moimĩrĩrwo nĩ araika, moimĩrĩrwo nĩ araika na ũgĩ wa na igũrũ, na monio monene, ona monio araika makĩina, na merwo rĩu thiĩi mũkone. Haleluya. Magĩthiĩ kuona kana harĩa karĩ. Koguo Ngai witũ arenda gũtuonia atĩrĩrĩ, atĩ ndangĩaciarirwo nyũmba ya ũthamaki. Nĩ ũndũ korwo Jesu aciarirwo nyũmba ya ũthamaki rĩ, andũ amwe ta ithuĩ tũtingĩakinyire hĩndĩ ya kũhota kuona muoyo. Tũtingĩkona muoyo. Korwo Jesu aciarĩirwo thamaki-inĩ rĩ, kũngĩatuĩkire okĩte o kũhonokia athamaki. Mwathani arogocwo. No tondũ Jesu okire nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ waku, akĩ andũ arĩa mambire kũguũrĩrio, wambe wone Jesu aciarĩrwo mũharatĩ-inĩ, ndanaciarĩrwo gwa thamaki, ndanaciarĩrwo thibitarĩ, ndanaciarĩrwo gĩtanda-inĩ kĩega. Jesu aciarĩrwo kũrĩa gwa thĩ mũno. Niĩ ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwareraga mbũri. Rĩrĩa ndakũraga rĩ, nĩ gwitũ kwĩ mbũri ciaikaraga nyũmba, na ciaikaraga nyũmba tondũ kũrĩa ndakũrĩire Maathai-inĩ mokaga kũiya. Koguo mahinda maingĩ mbũri twakomaga nacio nyũmba, na mbũri icio rumu ĩrĩa ciakagĩrwo rĩ, tondũ rĩngĩ nyũmba ti nene rĩ, we ũkaheo ũrĩrĩ waku kũu kwa mbũri. Koguo rĩ, we ũrakoma ũrĩrĩ no mbũri ciĩ kũu thĩ. Mwathani aroheo ũgoci. No kamũrukĩ gakoragwo gatarĩ kega, ti kaũndũ ũngĩkenera mũno. No rĩu kũu nĩkuo Jesu akomirio, kũu nĩkuo Jesu aciarirwo. Nĩ mũgetha mũndũ wa thĩ, mũndũ ũrĩa wa thĩ mũno taniĩ waciarĩirwo kũndũ twakomaga na mbũri, ngamenyaga atĩ Jesu nĩanguĩrĩire onaniĩ. Mwathani aroheo ũgoci. Agĩcoka akĩguũrĩria arĩithi a mbũri, andũ arĩa monekaga matarĩ kĩene, andũ arĩa matangĩendekire nĩ mũndũ, andũ arĩa mahanaga ihĩĩ cia rũru kana athuri arĩa akũrũ wa matũra maigĩrĩire mũkwanjũ ngingo, wĩtagwo atĩa, ngingo-inĩ, nĩgetha metire naguo magĩthiĩ kũrĩithia. Atĩrĩrĩ, acio nĩo Ngai eguũrĩirie, wone ogĩ aya njata, ona mohetwo ũgĩ, ona makĩmenyera gũthoma njata cia matu-inĩ, matiamenyire gũthiĩ kũrĩa njata yamotwaraga. Mathire kwa mũthamaki, nĩ ũndũ mũndũ mũgĩ nĩ aroraga akauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũrimũ, nĩ thomete wega, ũcio nĩ ũrimũ, niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũngĩ mwega gũkĩra ũcio. Ngai witũ arotũteithia kũmenya atĩ ũgĩ wa maandĩko ndũgũtaũrwo na ũgĩ ũrĩa tũthomaga mabuku, ndũgũtaũrwo na ũgĩ wa ũmwĩrĩ, ndũgũtaũrwo na gĩthomo kĩa kĩrĩa tũthomete mũno, no ũgĩ wa Mwathani nĩ kiugo gĩake kĩrĩa gĩtaragĩria kuma mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno o nginya mũndũ ũrĩa wa igũrũ mũno. Mwathani aroheo ũgoci. Andũ aya hĩndĩ ĩrĩa mathire makinya kwa mũthamaki, ona mena ũgĩ ũcio wothe, magĩkora ũrĩa megwĩcirĩtie ũguo tiguo kũrĩ. Kũrĩa mathire tikuo Jesu arĩ. Na ta weciria atĩrĩrĩ, kũu rĩu mathire rĩ, mamba gwathũka matigana na njata rĩ, nĩ mahinda marate, tondũ kuma Jerusalemu gũthiĩ Bethlehemu nakuo kwarĩ handũ haraihu mũno ha gũthiĩ na magũrũ. Rĩu koguo ningĩ nĩ mambĩrĩrie gũthiĩ atĩ arĩ ta kilomita magana matandatũ ma mĩrongo nĩ meyongerera ndeto ingĩ cia kũrĩa megũthiaga. Rĩu rĩ ũkona andũ aya na tondũ ta wĩcirie na kĩrĩa kĩratũma ndĩcirie ũhoro wa ũtiganu wa kuma Jerusalemu na Bethilehemu nĩ tondũ rĩrĩ athĩnjĩ arori aya a mbũri rĩ hĩndĩ ĩrĩa merirwo nĩ mwathani rĩ mathiĩ mahunjanĩria kũu maũndũ marĩa merirwo nĩ mwathani rĩ mũthamaki ndaiguire kĩndũ tondũ kwarĩ kũnene ũmenye gũtiakoragwo na tũthimũ na gũtiakoragwo ta rĩu ndũĩ ta rĩu kaũndũ gagĩkĩka ũguo metagwo atĩa mapaparazi moete na makaiyũria rendio-inĩ na TV-inĩ ũrĩa thaa icio ciothe ikamenyeka no gũkũ gũtiarĩ kĩndũ gũtiarĩ ũndũ ta ũcio andũ matũmagwo na marũa na magũrũ koguo rĩ mahunjaga area yao kũrĩa marĩ rĩ andũ acio othe nĩ maiguĩte ũhoro atĩ Jesũ nĩ mũciare no mũthamaki ndaiguĩte na mũthamaki ndarĩ aigue ta cũthĩrĩria wone no rĩu tondũ wa andũ aya ogĩ a njata aya anene na moĩ na mathi kũrĩa matanatũmwo makĩhingũra mũrango arĩ na arĩa ithe witũ nĩ maita maigana twanarĩrio nĩ Ngai tũgathiĩ kũhuha karumbeta kũrĩa tũtekwĩrĩtwo tũgathiĩ kwĩra andũ arĩa tũtekwĩrĩtwo na nĩ tondũ wa gwĩka ũguo tũkahingũra mũrango ũrĩa twahingũrĩra ngoma na nĩgetha ũke eke maũndũ matagĩrĩire. Athuri aya magĩthiĩ tũtiĩragwo marĩ igana nĩ ta makĩrĩ gĩtutu marĩa merire mũthamaki mũthamaki athire kwĩra kũria andũ ake atĩrĩ inyuĩ na inyuĩ tondũ nĩ mũthomete ibuku rĩrĩa ikũrũ rĩ nĩ haherĩtwo ndarĩ na kaũndũ oĩ nĩ haherĩtwo na mũthamaki agaciarwo kũ na nĩrĩ aciaragwo magĩkĩmwĩra nĩ kwĩrĩtwo atĩ nĩ agaciarwo Bethilehemu ya Judea. Rĩu koguo nĩkĩo athire akiuga atĩrĩrĩ thiĩi mũkone kana hau karĩ mwarĩkia gũkona mũke mũnjĩre nĩgetha naniĩ thiĩ ngagaturĩrie maru kana gakahoe. No ũguo tiguo mũthamaki endaga endaga akerwo kũrĩa kana karĩ akorage. Koguo rĩ aya rĩrĩa mathire Ngai witũ arogocwo tondũ mũbango wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩũbangũra mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa mathire na makĩonwo kũu na makinya kũu mathire makĩona kana no makĩrwo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ makĩrwo matigacokere kwa mũthamaki magerere njĩra ĩyo. Na mwathani akumio. Mũthamaki agĩgĩtinda etereire kana agĩtũra etereire mĩeri to ĩragĩthira. Rĩu mũtino warĩ atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ ndaiguire mwana nĩ mũciare no ndoĩ aciarĩtwo itũra rĩrĩkũ ndoĩ mwana I mean ndoĩ mwana aciarĩtwo nyũmba ĩrĩkũ ndoĩ mwana nĩ waũ ndoĩ nĩ ũrĩkũ no twena ihinda rĩrĩa mwana ũyũ angĩkorwo aiganĩte na nĩkĩo oragithirie ciana cia kuma mĩaka ĩrĩ gũcoka na thĩ tondũ nĩ amenyaga mwana ũcio ndangĩkorwo ahĩtũkĩte hau na mwana ũyũ kwagĩa na mũtino nĩ tondũ wa ũgĩa njata ona marĩ ogĩ nĩo mahingũra mũrango kuoragwo ciana itarĩ na mahĩtia kuoragwo ciana iria cionagwo nĩ Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na mwari wa 15 atĩ kuonirwo Lea Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake kuma Rama tondũ athuri aya na atumia rĩrĩa marĩraga mahĩtũkagĩra kaburi-inĩ ya Rakeli akahana ta ararĩranĩra nao. Mwathani arogocwo atĩ ndeto cia Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama ndeto icio cionetwo nĩ Ngai kuma o kĩambĩrĩria tondũ kiu twaragia tũkauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai oĩ ũhoro waku we na wakwa niĩ ũkĩambĩrĩria na akamenya kĩrĩkĩrĩro kĩaguo. Koguo Ngai witũ ndokaga kuga atĩ ĩ nĩ wona ũrĩa kũratuĩkire nĩ wona ũrĩa kũrahanire aca akoragwo oĩ na Ngai nĩ amenyaga ũrĩa gũgathiĩ na nĩkĩo ngũrerwo atĩ atĩ ĩyo nĩ ũrathi wakinyanĩire atĩ Reco akoragwo akĩhana akĩhana akĩringithanio na rũcĩrĩ rwa Isiraeli rũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana nyingĩ cioragĩtwo hatarĩ na gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Mbĩrĩra ya Rakeli yarĩ kũu gwĩtagwo Rama. Hallelujah. Arĩ na arĩa ithe witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi Afilipi 3 kamũhari ga 13 Paulo akĩaria akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nditaraga rekei tũthome kiugo kĩu tondũ rĩngĩ na rĩngĩ Ngĩthiĩ kwaria ũrĩa thomete na gĩthũngũ nĩ gũkũrehe thĩna. Thĩinĩ wa Afilipi, Afilipi 3 na kamũhari ga 13. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩ, nĩ ndiganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa-rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngakĩheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo thiĩ igũrũ. Mwathani aroheo ũgoci. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ amenyire atĩ rĩrĩa waguũrĩrio maũndũ nĩ Ngai, waguũrĩrio maũndũ nĩ Ngai ũkona ta wakinya, ũkona nĩ warĩkia, na nĩkĩo ũrona andũ aya magĩkinya kwaga kũũria mwathani kana tũthiĩ gũkũ kwa mũthamaki. Ngai karĩ kĩ gĩatũma njata yambĩrĩrie gũtũtwara Bethlehemu rĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara Jerusalemu? Rĩu rĩ, ciakinya hau rĩ, njikare njũrie atĩ Ngai mwathani haha nĩ hagĩa kĩriga. Rĩu mwathani rĩ, no niĩ ngũrũmĩrĩra njata, atĩ ũtige gwĩka maũndũ na ũũgĩ waku, na ũtige kuona tondũ nĩ ũraguũrĩirio ira, ona ũmũthĩ ũgũthiĩ na ũũgĩ ũcio ũraguũrĩirio ira, tondũ ũũgĩ ũcio ũraguũrĩirio ira ndũkũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio ũrarĩ wa ira, na thĩna wa ira nĩ ũiganĩte ira, maũndũ ma ira maiganĩte ira, maũndũ ma ũmũthĩ Ngai aheanĩte maũndũ ma njĩra ma kũhota gwĩka maũndũ ma ũmũthĩ. Koguo tũikare tũkĩmenyaga, tũikare tũkĩmenyaga tũtikae kwĩgũmĩra, tondũ kwĩgũmĩra kwa andũ aya nĩkuo gwatũmire gũkahingũra mũrango wa gũtũma ciana nyingĩ icoke cia kũragwo tũhũ. Rĩrĩa twaga kũrũmĩrĩra, rĩrĩa twaga gũcaria ũthiũ wa Jehova, rĩrĩa twaga kũrũmĩrĩra ũrĩa Ngai aroiga, rĩrĩa twetĩkĩra ngoma atũhĩngĩce, tũhingũraga mũrango na ĩngĩ mĩrango ĩkarehe hathara njũru mũno. Hathara guo-rĩ, gakenge gatiũragwo tondũ tondũ Ngai eho na Ngai ũguo ene mũbango mwega-ĩ, no he hathara ĩkũingĩra. Tarora muone Jesu ndoragirwo, no hathara ĩrĩa yaingĩrirwo kũu nĩ hathara ĩtangĩtarĩka. Ta wĩcirie ũhoro wa ciana ciothe ikĩũragwo, gũgĩtuĩka gũtirĩ kana ona kamwe karainia mũtwe. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona bũrũri ũcio rĩ, nĩ hagĩire ngapu ya marika, githĩ tiguo? Tondũ kuma rika rĩa mĩaka 2 nginya gũthira rĩ, hatiarĩ mwana rĩu. Koguo ciana iria ciatigirwo no iria ciarĩ na mĩaka 3 gũthiĩ na igũrũ. Koguo he kĩgapu, ũkona hathara yaingĩrire. Ngai witũ arotũteithia. Ngoma akoragwo ohĩgĩrĩire, na ndeto iria akoragwo ohĩgĩrĩire rĩ, nĩ cia gũkũ, nĩ cia gũkũ side track ĩtagwo atĩa, nĩ cia gũkũ, nĩ cia gũkũhĩngĩca wage kuona kũrĩa Ngai aragũtwara. Akarehe maũndũ mangĩkũhĩngĩca nĩgetha ũriganĩrwo nĩ mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo naguo, nĩgetha ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa kana wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Akageria kũrehe iũndũ ingĩ cia gĩkeno, ingĩ cia thĩna, ingĩ cia kũmenwo, ingĩ cia kwendwo, na maũndũ macio mothe ngoma akoragwo akĩrehe nĩgetha akũhĩngĩce. Endaga atĩrĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwarora ũrĩa twana tũheanagĩrĩrio ũkĩenda kweheria kĩndũ, ũkamate haiya ta rora harĩa, ũkeheria. Ũguo nĩguo ngoma ekaga, agacaria agakuonereria kĩndũ nĩgetha kĩu kairia wĩroreire kĩu wĩroreire rĩ, ũgate ihinda na ũkariganĩrwo na ũkoranwo na mwathani, ũkoranwo na kĩrĩa Ngai egũgwĩtagĩra. Waga gũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ ona ngoma ararehe andũ a gũgũcuka tũhũ, nĩgetha andũ aya ũgĩciria njukũ iria magũcukĩte, ũgĩciria maheni marĩa mahenanĩtie igũrũ rĩaku, ũriganĩrwo nĩ gũcũthĩrĩria njata. Mwathani arogocwo. Ũgacoka ũgakora angĩ ngoma akũreheire thĩna, Ũkarĩo nĩ thĩna atĩ maũndũ marĩa werirwo ũreciria no ũhoro wa thĩna. Ũgĩũkĩra rũcinĩ ũreciria ũhoro wa thĩna. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ atĩ atĩ angĩ mahingĩirwo na ũtonga na arĩa angĩ mahingĩirwo na thĩna. Na arĩa mahana ta macũthĩrĩirie njĩra akamahĩngĩcithania. Koguo rĩ, wĩra wa mũcukani we nĩ gũkũhĩngĩcithia ndũkae gũkinyĩra kĩrĩa mwathani akũigĩire. Koguo twĩmenyerere atĩ maitho maitũ makorwo morotithĩtio na tũkorwo tũcũthĩrĩirie o njata ĩrĩa mwathani aratwĩra tũcũthĩrĩrie, na nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Ngai arenda tũthiĩ. Waya gũkorwo mwaka ũyũ ũtũrĩte ũhoyaga watigia kiumia kĩmwe ũthire, mwaka nĩ ũthirire, na marĩa ũtũire ũhoyaga ndũmonaga. Ngoma agakũhĩngĩca na macio, agakwĩra ta gĩcũthĩrĩria, ũtindaga ũkiuga Ngai ũyũ nĩ akwendete, ugaga Ngai ũyũ nĩ akũĩ, kaĩ ona maya wagĩtũra ũhoyaga kamakahinga. Ambĩrĩria gũkũnyũrũria nĩ ũndũ wa kĩnyũrũri kĩu, eherie maitho maku kĩrĩa ũcũthĩrĩirie, na nĩgetha mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩambĩrĩria ũkorwo ũtumumanĩte ona ndũrona Jesu, ũkorwo na turu ona ũtumumanĩte ũrorete kwa mũthamaki handũ ha kũrora Bethlehem. Mwathani arotũteithia. Mangĩ nĩ maũndũ tũnini tu twagũkwĩra nĩ ũramenya ũngĩgera gacĩra gaka rĩ nĩ ũkũgĩa na ũtonga, ũngĩgera gacĩra gaka rĩ ona ng'ania ndĩrona nĩho arageririe aratonga. Ndĩronire he mũtumia ndĩrarĩirie aranjĩra, aranjĩra pastor, githĩ ndũĩ rĩu angĩkorwo andũ nĩguo maragĩa na mbeca rĩ, githĩ ndũkũmenya na ithuĩ toguo nĩ kũhingũrwo maitho nĩ Ngai tũkĩone mbeca ici kũrĩa nĩgetha tũgĩre. No niĩ ndĩramwĩra niĩ njiganĩtwo nĩ mwathani, na kĩrĩa njiganĩte nakĩo nĩ tondũ rĩrĩ, mahinda maya timo ma gwĩtahĩra, mahinda maya timo ma gũteng'era ngĩcaragia, mahinda maya nĩ ma gũcaria ũthiũ wa Jehova. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ atĩ kĩrĩa Ngai aigĩte nĩ gĩakwa, ngoma ndangĩrega nakĩo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo rĩ, tũtigũteng'erania na maũndũ marĩa andũ angĩ maregĩra namo. Ithuĩ nĩ tũgũikara thĩinĩ wa mwathani. Ngai witũ aroheo ũgoci. Na rĩu rĩ, mũndũ ona ahota gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ona mahoya mau ũtũraga ũhoya. Nĩ kana nĩ ndamwĩra rũgano rwa mũtumia twaikaraga nake. Mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩ, ahonoka anjĩrire reke ngumbũrĩre ũndũ, atĩ mũtumia waitũ wa neighbor wakwa atũraga ahoyaga, agakĩrĩra, agakĩrĩra. Niĩ rĩu nginya rĩa mũthia ngĩthiĩ ngĩũria ngĩũria atĩrĩ, rĩu gakĩrĩ gĩkĩ gĩkĩ ahoyaga gataheagwo. Ona agĩthiĩ kũmũria atĩrĩ, rĩu rĩ, karĩ kĩ ũhoyaga ko, ndũkĩnjĩre nĩkĩ ũhoyaga ngĩkũhe. Ĩ tondũ eciragia arĩraga hihi nĩ thĩna wa mbeca, na tondũ we akĩrĩ na mbia na ona hihi no agakĩmwe. Akĩnjĩra no rĩu nĩ ndamenya atĩ maithori macio arĩraga, arĩraga nĩ maithori ma kĩndũ gĩtangĩheanwo na kĩndũ kĩ mũhuro wa riũa, nĩ kwĩnyitĩra kĩndũ gĩtangĩrĩhwo na mbeca. Koguo arĩ na arĩa ithe witũ, na ithuĩ tũmenyage atĩ ũrĩa ũngĩũka gũtũnyũrũria nĩ tondũ ndamenyete nĩ twĩnyitĩire kĩndũ gĩtangĩheanwo na indo cia mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa tũgũtũra mwaka ũyũ ũngĩ, ndĩraigua kũmũringĩrĩria ona ngeringĩrĩria atĩ maũndũ marĩa maratũmaga njage kũigua Ngai mwaka ũyũ, maũndũ marĩa marahinganagĩrĩria na Ngai mwaka ũyũ, Ngai witũ ameherie. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa, na nĩgetha mwaka ũyũ tũrathiĩ njiguage Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩ, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩu twathoma thĩinĩ wa Mathayo, tũthome thĩinĩ wa Mathayo nĩgetha thiĩ ndĩkĩtie, tũthome thĩinĩ wa Mathayo icio igĩrĩ. Mathayo igĩrĩ, tũthome kuma kamũhari wa ikũmi na ithatũ. Na mainũka-rĩ, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra Juthubu kĩroto-inĩ akĩmwĩra, ũkĩra, woe gakenge gaka na nyina, mũrĩre Misiri, mũgaikare kũu kinya hĩndĩ ĩrĩa ngakwĩra mũcoke. Nĩ ũndũ ũcio Herode, nĩ ũndũ Herode nĩ aracaria gakenge gaka akoragithie. Mweri wa ikũmi na inya tanyita, nake agĩgĩũkĩra akĩoya gakenge na nyina o ũtukũ magĩthiĩ Misiri. Ngwenda ũigue kĩu kiugo kĩu gĩa ũtukũ. Juthubu arota kĩroto, mũririkane atĩ nĩ amenyete ũrĩa Ngai amwaragĩria na kĩroto, nĩ amenyete Ngai ũrĩa aragia. Nĩ amenyete kiugo kĩa Ngai, arĩ na arĩ ithe witũ. We nĩ ũĩ ũrĩa Ngai aragia, nĩ ũĩ ũrĩa Ngai akwaragĩria. Ngai ũmũthĩ angĩkwĩra ũndũ rĩ, no ũmenye nĩ Ngai ũraria, no ũmenye nĩ Ngai ũrakũhe ũhoro. Nĩ tondũ Juthubu kiugo kĩa Ngai kĩauga kamwari ga 14 agĩũkĩra o hĩndĩ ĩyo ũtukũ. Koguo rĩ, kwĩ ndeto ũngĩarĩrio nĩ Ngai, na akorwo nĩ ũiguaga Ngai, ũkĩre wĩke oro rĩmwe. Ta weciria atĩrĩrĩ, korwo Juthubu ambĩrĩirie gwĩciria ndeto icio, na no kĩroto ndarota gũtirĩ na thĩna. Aikare. Kana uge atĩrĩrĩ, ndathiĩ kwa mũrata wakwa ngahoe kĩrĩra, ndathiĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai ngahoe kĩrĩra. Angĩakorereirwo na Jesũ ciana ikĩũragwo. No Juthubu nĩ amenyete ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai na ũhoro wa kũmenya nĩ Ngai waria, na njũkĩre njĩke, na ndikwaria kĩrĩra, na ndigũtinda ngĩetha kĩrĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ, ta wecirie maũndũ marĩa mangĩagiririe Juthubu orĩre mĩthiĩ. Ĩ rĩu tondũ ndakĩrwo njũkĩre, ti ta ũrĩa ũrerwo atĩ ũkĩre ũthiĩ na haha na haha DC. Arerwo okĩre oime bũrũri wao, athiĩ kũndũ kũngĩ. Ũririkane atĩrĩrĩ, okĩra oro rĩmwe, ndaneharĩria, no anga tũkue mekĩraga kotoni-inĩ kana kondo-inĩ magĩthiĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩthama na ũtukũ ũthame na indo ingĩ, tondũ okĩra okĩrire o ũtukũ ũcio arĩrio na makĩoha thabarĩ magĩthiĩ. Juthubu agĩtiga mothe nĩgetha athĩkĩre mũgambo wa Ngai. Agĩcoka gũkũ arathiĩ, ndoĩ athiĩ nginya rĩ. Koguo na kĩrĩa atigire Bethilehemu agakora nĩ kĩaharaganire. Tondũ ndoĩ kana gũkũ erwo athiĩ, ndarerwo gũthiĩ gũikara ciumia 2, ndarerwo gũthiĩ gũikara mĩeri 2, ndarerwo gũthiĩ gũikara mwaka ũmwe, erwo athiĩ o nginya rĩrĩa akerwo acoke. Ndoĩ akerwo acoke. Arĩ na arĩ ithe witũ, no ũkorirwo nĩ wĩrutĩire, tondũ akorwo nĩ ithuĩ tũngĩambĩrĩria gũtara maũndũ marĩa wĩnamo. Ona mehia-inĩ twĩragwo atumia ũkambĩrĩria gũtara maũndũ. Ikara nĩ ũrona kĩndũ gũcoka kwĩrwo atĩ kĩndũ kĩu ndũronete na njĩra haraya. Ũgatara hathara ĩrĩa ũgũthiĩ watigana na kĩndũ kĩu. Akorwo nĩ arata aku arĩa mũratwaranaga nao, ũgatara hathara nene mũno ĩrĩa arata acio aku mũrakoragwo nao, kũrĩa maragũtwaraga, kũrĩa manakũrũgia, kũrĩa managũtegera, kana rĩrĩa ũngĩona thĩna ndũngĩona wa gwĩta, ũkambĩrĩria gũtarania. Atĩ mwathani ara, atĩ wanjĩra thiĩ, ĩ, no mwathani kweri ũranjĩra, mwathani no anjĩre ndeto ta icio. Reke nyambe hoere ndeto ici. Ha, Ngai witũ arotũteithia. Atĩ na nĩgetha tũkĩingĩra mwaka ũyũ ũngĩ, tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai witũ aragia. Twamenya ũrĩa Ngai witũ aragia, akwĩra ũkĩre, ũkamenya atĩrĩrĩ, atĩrĩ ũcio nĩ Ngai waria. Koguo tũmenye ũrĩa Ngai aragia, tũmenye njĩra ĩrĩa akwaragĩria nayo, tũmenye ũrĩa ũrĩa mũcommunicataga na Ngai, ũmenye Ngai waku nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩmũigua nayo. Na nĩgetha rĩrĩa waigua Ngai, ndũkae gwĩtĩkĩra gũtuĩka ũkũigua maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũma ndeto iria Ngai arakwĩra icererwo kana ũte mahinda. Mwathani arogocwo. He kiugo tweragwo nĩ baba witũ ũyũ, atwĩraga na gĩthũngũ na tondũ twarĩ anyitwo tũtiamenyaga ũguo nĩ kuga atĩa. Rĩu nĩ rĩ ndaũraga nĩ atĩa oigaga. Oiga ndera arakara ngũthaga igua akoiga atĩ good opportunity go lost in this world will never return. Rĩu ndiamenyaga nĩkĩ augaga ũguo, atĩ ũngĩheo kamweke, kamweke kau gacoke gatuĩke nĩ kahĩtũka, nĩ wareka kahĩtũke, atĩ ũmenye kamweke kau gatigacoka thĩ ĩno rĩngĩ. Koguo na ithuĩ kamweke karĩa tũhetwo nĩ Ngai, arĩ na arĩa ithe witũ, tũtikae kũreka kahĩtũke, tũtikareke ngoma atũhenia nĩ ũndũ nĩ ithe wa maheni. Aiyũrĩtwo nĩ maheni, arakwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩrĩ na mwaka ũngĩ ũgũka, wĩna ihinda rĩngĩ rĩgũka. No ona ngĩũria ngoma aramera, rĩu ona kanitha tũtagagĩcoka, mũrakĩona nĩ twanina hakuhĩ mwaka mũgima tũtarĩ twathiĩ kanitha rĩ. Mũrerwo nĩ kanitha nĩ mũgathiĩ, atĩ mũrerwo nĩ akĩgũrũ mwake kanitha, mũrerwo atĩ mũrute mbeca cia gwaka kanitha, ũraruta mbeca ciaku hau. Mũrona mwarĩ wa ithe witũ, ndakwĩra ũũ, athĩkĩra Ngai, tondũ gwathĩkĩra Ngai kwĩna umithio. Thĩinĩ ndeto ici ciothe twathoma rĩ, he ndeto ciarĩtio nĩ Hosea, no ciarĩtio nĩ Isaya, na nĩ ngwenda wathiĩ ũthiĩ wĩ wiki ũthome, ũthiĩ ũthome ũthiĩ ngũmũhe maandĩko maya mũthiĩ mũthome, ũthiĩ ũthome Hosea 11 na kamũhari ka 1, ũthome Isaia 19 kamũhari ka 1 ka 21 nginya 25, Ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Sefania 3 na kamweri ga 9 nginya 10 na Thaburi 68 na kamweri ka 31. Ũthiĩ ũthome maũndũ macio mothe ũkũigua atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai thutha wa tondũ mũndũ ũgwĩtwo Egypt nĩkuo kwa Firaũni na Egypt rĩ nĩkuo tũĩ nĩkuo Isiraeli mathĩnĩkĩirio mathĩnĩirio no rĩrĩ Jesu Ngai Jesu rĩrĩa arĩcoka no nene waku he kĩndũ no nene wake he kĩndũ ndĩrenda wone hau atĩ andũ a Egypt nĩ magakorwo mataranĩirio na ithuĩ tũkĩingĩra meri-inĩ. Na ndĩreyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi no nĩ tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa waneka. Ndĩreciragia atĩrĩrĩ no ũngĩmenya kana tondũ kwabira gũkũ Egypt nĩ maheire Jesu ha gũikara rĩrĩa ateng'eretio rĩ ithuĩ ndũkuona acoka matikariganĩra. Koguo nawe ũndũ wothe waneka nĩ ũndũ wa Mwathani ndĩrenda gũkwĩra oma oma ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndũkariganĩra na Ngai no agakũhingĩria. Koguo ona ũrĩa ũreka ũkĩnyũrũragio ona ũrĩa ũreka ũkĩonekaga ta ũtarĩ na kĩene ndagũthaitha ũmenye atĩ Ngai ndahana ta mũndũ. Ndagĩkiuga atĩ mwaka ũyũ tũrathiĩ rekei tũhote gwĩtiuni na Ngai na tũmenye ũrĩa Ngai aragia. Wacera na Ngai mũno nĩ ũkũmenya ũrĩa aragia, wamũcaria no ũthiũ wake nĩ ũkũmenya ũrĩa aragia, na nĩ ũrĩmenyaga maũndũ marĩa arenda wĩke na ihenya na marĩa ũngĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũgakorwo wĩ mũrigĩrĩrie, ndũkahubanĩrio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkahubanĩrio nĩ Jesu agĩũka, ndũrĩhubanĩrio nĩ ndeto igĩũka. Ona ta thĩna ũyũ ũiyũrĩte gũkũ tondũ rĩu andũ aingĩ ona magũrire indo ikĩiyũra maburiza ona ndiũĩ kũrĩa magatwara tondũ wa gwĩtigĩra atĩ nĩ gũkũgĩa haro ũrĩa kwerirwo kwĩna gĩthurano. Andũ angĩ makĩgũra indo hakuhĩ manine nduka, tũthiaga nduka rĩngĩ ũkona gũtirĩ toilet paper, ũkona andũ magĩa na mathĩna ma ngoro nĩ tondũ nĩ mareciria ũhoro wa rũciũ. No we ũĩ atĩ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai. We ũramenya mwaka ũyũ ũroka wĩ moko-inĩ ma Ngai waku we. Ndũrĩ hĩndĩ ũgũkorwo tu na ũndũ ũmwe, Ngai nĩ ngũgwathĩkĩra. Ona wanjĩra thiĩ kũrĩa kũroneka ta gũtangĩthiĩka nĩ ngũgwathĩkĩra tondũ kũrĩa Ngai agũtwara no ahote gũgũikaria kuo na no ahote gũgũteithia kuo na no ahote gũkũhe kĩrĩa ũbatarĩte. Ona wathiĩ Egypt koguo toĩ mũndũ Ngai nĩ egũkũhe gĩa kũrĩa. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ twaiga nĩ wega Ngai we mũthingu na wa kwĩhokeka na we gũtarĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Nĩ thengiũ Ngai ndakũhoya mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira Baba, kiumia gĩkĩ tũririkane Ngai, kiumia gĩkĩ tũteithie Baba, kiumia gĩkĩ Ngai tũkĩnina maũndũ reke ngoro citũ ciĩcokere. Reke tũrore kũrĩa Ngai wanatwarĩria tũkayaga kũigua. Reke tũrore kũrĩa Ngai twanahĩtia njĩra kũrĩa ũtwĩrĩte tũgere tũgathiĩ kũngĩ. Reke Ngai tũrore njĩra kũrĩa twanatua meci maũndũ na meciria maitũ na nĩgetha mwaka ũyũ ũgĩũka gũthira Ngai twatiga maũndũ macio tũrũge mwaka Jehova twĩ nawe Mwathani na tũgũgwathĩkagĩra na tũgĩkũiguaga. Hingũra ngoro citũ, hingũra meciria maitũ nĩgetha tũkũigue na tũkũmenye Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima. Rathima andũ aku Jehova Ngai witũ, gitĩra andũ aku Mwathani arĩa mararuta mawĩra mathibitarĩ, arĩa mararuta group home na kũrĩa kũngĩ kũiyũrĩte mĩtino ya COVID. Ndagũthaitha Ngai ũromarigita na thakame yaku, marigicĩria Ngai wakwa, ciana citũ cirigicĩrie Mwathani, rigicĩria arĩa tũciaranĩirwo nao, rigicĩria arĩa twĩtanĩtio nao na ũndũ wa kũhinga kana na thakame. Nĩ ndamathiũrũrũkĩria na thakame ya Mwathani Jesu, na rĩu naguo wega waku Ngai ũroikara igũrũ rĩao, ũtugi waku Jehova ũromatongoria, riri waku Ngai ũronekaga igũrũ rĩao. Twacokia ngatho na twakũnenehia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho. Na tũtanoiga grace harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũtangatha. Nĩ nderwo kũrĩ andũ marenda gũcokererwo ndeto iria ndamwĩra mũgathome. Ndauga ya mbere yuma Hosea 11 kwambĩrĩria 1, ya kerĩ yuma Isaia 19 21 nginya 25, ya gatatũ yuma Sefania 3 mwari wa 9 nginya 10, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 68 na kamweri ka 31. Na hĩndĩ ciothe ũngĩenda gũcokererwo ũndũ ũtanaigua no ũcokage kuo rĩngĩ YouTube ũgathiĩ ũgekĩra EGW2 na nĩ ũkũigua message ĩrĩa yothe twahunjia. Mwathani arogocwo. Ngwendaga kũmwĩra kiumia gĩkĩ kĩngĩ mũthenya wa Jumatatũ ya mweri 4 nĩguo tũkambĩrĩria mahoya ma kwĩhinga marĩa tũhoyaga ta kanitha thikũ 21. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, we ũĩ ndũkoragwo ũrĩ wa ũrĩ ũrĩ mahoya-inĩ ma kana ngurubu-inĩ ya Ebeneza, nĩ ũkwenda ũtwĩre nĩgetha wongererwo ho, tondũ maandĩko marĩa tũrĩthomaga o mũthenya marĩandĩkagwo hau, na maandĩkwo hau nĩmo marĩonanagia tũrathoma kĩ mũthenya ũcio, na nĩ tũrĩhoyaga o hwainĩ o hwainĩ kuma thaa 2:30 nginya thaa 3 nuthu ithaa o mũthenya, tũkahinga mũthenya hamwe tũkĩhoya. Twĩkaga Danieli fast, na rĩu ndeto ciothe nĩ mũgũciona hau, nĩ tũgũthiĩ tũgĩciĩkĩraga. Na we ũngĩkorwo na kĩũria no ũtwĩre, no no ũtũrie kana no ũtũhũrĩre thimũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũngĩigua nĩ ũteithĩtio nĩ Mwathani na nĩ ũkwenda gũtongoria mahoya mũthenya ũcio ũmwe, wĩ mũgwate ũgeni, no ũhũrĩre Vivian thimũ, na ũngĩkorwo ndũrĩ na Vivian na thimũ ya Vivian no ũnjĩre na no ngũteithie nayo, nĩgetha ũmũhe rĩtwa rĩaku nĩgetha agwĩkĩre harĩa tũgakorwo kũrĩa tũrĩkoragwo tũkĩona kana tũkĩandĩka o mũthenya. Rekei tuge kĩrathimo. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima. No ĩno ndĩgũkorwo Zoom ĩgũkorwo nĩ thimũ-inĩ. Mahoya maya megũkorwo thimũ-inĩ.